na baito ne 20014 kwenye thoko ya Kayole ndakuona Mustafa wa Garariga. Asante sana waboi wahe na kule mwana wa Ruiru thegio na ndwagegera mwana twandikira ndumiriri na nonye ndo thake tatu atatu tha icio kunigetha wikiro thini wa draw ya ndagika 30 ciukite tatu atatu magutua muhotani tuthondeka icio thate no ria wikaga ucagura namba cia kwithatu cia munyaka wa cicagura ugacoka ugeterera ndagika icio ndagweta 30 ukaringithania icio mathini wa draw na iria ugucagwita cia munyaka cingiringana kiria wigirire ni gicoka gikahurwo maitangiri ithatu ndirikana tatu atatu no thake na ciringi kuma 10 iria wikaga thini wa M-Pesa paybill number 150 sawa twabe tuigira thina wa baratha na ndeto icio ingĩ ciothe nĩtwarĩkia ndenda twabe twarĩrĩrie maũndũ ma nominations na no tũkũmenyithia na maũndũ ma running mates nĩ kwagĩa kĩrĩro mũno ona as predicted o torĩa tũigĩte andũ nĩ marĩrĩra banga-inĩ andũ nĩ menderio ngacibu cia maithori harĩa banga-inĩ kaĩ Jaguar arĩ banga-inĩ banga-inĩ rĩ rĩhongire ũkangĩrarĩ kĩnene mũno okay bahati nĩ arĩrĩra hau banga-inĩ no reke twĩtĩkĩre atĩrĩrĩ nominations no mũhaka ikorwo na casualties ati no mwaka mundu uyu mwahutio no kiuria kire ndenda kuria ni kana hihi inyui from where you sit mwarora across ni muiganire na maundu ma nominations no maracoke gwikithio ke twambiririe nawe muheshimu wa mutonya tuguka kwendi nigetha tule pangani wigate na hekitio biribiri ya maitho ni hau ri sawa aya tuguka hau thengio muno gatonya ino ni issue tukoretwo tukiaririria thiini wa baratha gwa kahinda kanene na nitwerire andu o kuma hindi ria twanjirie kwarĩrĩria ũhoro wa political parties bill nitwerire andu arĩa othe mararũgama na nĩkũrikana ndakoragwo ndĩ categorical mũno ngiuga ĩno na ti issue ya mũikia kura ĩno nĩ arĩa mararũgama tondũ nĩo ndaigaga nĩo gĩneke tũmarĩrie political parties bill nĩ yeheririe hinya kuma kwĩ mũikia kura ĩkĩwĩigĩrĩra nginya ĩkĩũtwara hinya ũcio gwĩ ciama na party leaders na ĩgĩcoka ĩkĩoya ĩgĩthũkia rĩu makĩria ĩkĩeheria nginya kuma kĩama-inĩ ĩkĩũtwara hinya ũcio kwĩ coalitions na nĩ ũrona rĩu maũndũ macio mothe rĩu nĩ moka mathiũrũrũka na merehe kahinda-inĩ gaka na ngiuga especially kũrĩa gũkoragwo na competition ĩkoragwo ĩ tight gatagatĩ ga coalition igĩrĩ na mũno mũno ta kũndũ ta mũciĩ wa Nairobi kwĩna andũ makarĩra mũno na makarĩra nĩkĩ tondũ kĩama gĩaku ona thengia ya gũkorwo nĩ gĩkũhete tigiti no gũkinya handũ igue coalition rĩu yanyu mwaingĩra thĩinĩ wa coalition nĩ ũkore kĩama gĩkĩ withdraw certificate yaku ona wĩ nayo ĩ moko na nĩ ũroni na nĩyo issue yo gwĩciria mũrarĩrĩria nginya ya mũndũ ta Bahati atĩ Bahati nĩ ahetwo tigiti wa Jubilee arũgame gĩturwa kĩa Mathare constituency no ningĩ hakinya zoning na coalition ĩrĩa Jubilee marĩa Azimio makerwo rĩu kũrĩa no anga kĩama kĩa ODM tukĩngĩrũgamia tondũ nĩkĩo kĩroneka ta kĩna hinya mũnene gũkĩra kũrĩa kũngĩ na nginya thaa ici gatonye maũndũ maya matirĩkĩte tondũ gwĩ kũndũ kũingĩ ciama cigũthiĩ cirore na cione ta mũngĩthiĩ mwĩ ciama tofauti na kwa example ya kũndũ ta Kiambu County tarĩ ũmũthĩ ũyũ kĩama gĩtũ gĩa chama cha kazi gĩthĩinĩ wa Kenya Kwanza kĩama gĩa Tujibebe kĩa William Kabogo gĩthĩinĩ wa Kenya Kwanza kĩama kĩa UDA na kina candidate credible gĩthĩinĩ wa Kenya Kwanza no gũkinya handũ mone andũ aya magĩthi marĩ atatũ nĩ makũhe candidate wa Jubilee ũrĩa wĩ anda Azimio unnecessary advantage na uigue nĩ kwa njeru ningĩ mĩario mĩerũ ya no ukwehera nĩ ũkũgũthwo na casualties aingĩ gatonye makorwo meitĩ-inĩ cia senator na nonire nginya kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ gũgĩthiĩ kaũndũ ta kau hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ ũyũ wa Matinga na Mũtahi Kahiga makĩhũranĩra mũno gĩturwa kĩa ũgavana ũrĩa wacokire kwĩrwo eherere mũndũ ũgwĩtwo Kĩmani wa Matinga erirwo engineer erirwo athiĩ senator na ugo tikuga ati gutiari na andu marugamaga senator mendaga kurugama senator na kĩama kĩa UDA issue taru stand off ĩrĩa ikundu ta kũrĩa Nyandarua county na ndiwe cia nginya thaa ici nĩ rĩrarĩ covwo ya Cecily Kariuki na governor Kimemia ũraigua rĩu makĩrwo rĩu tondũ rĩu nĩ remire biũ nĩ remire nginya tribunal marerwo ũrĩa ũkwaga tigiti ũcio akũhe wa ũgavana akũheo tigiti wa ũsenator no tikuga Nyandarua gũtirĩ na andũ mararugama ũsenator na tigiti wa kĩama kĩa Jubilee koguo nĩ gũkorwo na casualties aingĩ o ũrĩa tũrathi na mbere na hihi nĩ kahinda twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩciria ũhoro wa political parties bill
ni eherie hinya ũyũ mũingĩ kuma harĩa hihi icokacokie hinya ũyũ kũrĩ mũikia kura nigetha andũ makorwo magĩthiĩ kwamũrithania no mangĩkorwo makĩenda akorwo agĩkinya harĩa mũico-inĩ tondũ nĩ ũgũkora andũ aingĩ arĩa makorwo makĩheo matigiti maya especially arĩa maheo either through consensus direct tickets aingĩ ti arĩa andũ marendaga tarĩu ũngĩrora kũndũ ta kũrĩa Homa Bay haro nene gatagatĩ ka Gladys Wanga na Evans Kidero haro andũ othe maretereire kuona maumĩrĩra ma gũthiĩ atĩa nĩ ũronire mũndũ ũgwĩtwo Kidero akĩrwo rĩu ona tũkwendete atĩa tigiti ũyũ tũkũnengera Gladys Wanga na tũtireka nominations nĩ ũronire kũrĩa Mombasa Suleiman Shabal na mũndũ ũgwĩtwo Nasir ũyũ mũmbunge wa Mvita Suleiman Shabal akĩrwo mũnene eherera tũgwĩka ũũ Nairobi nĩ ũronire Gatia na Igathe gatiĩkĩte campaign yothe rekĩte mamirioni na mamirioni ma mbeca cia mobilization na campaign iria rekĩte arerwo rĩu ona tũkwendete atĩa tũtingĩhota gũkinyũkithia ikinya rĩrĩ rĩngĩ tondũ candidate ũrĩa tũrenda gũtwarithia mbere nĩ mũndũ ũgwĩtwo Igathe na nĩ icio twarĩrĩirie hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ kũrikana nginya akiuga Wanyonyi nĩ eyugĩire we mwenyewe handũ ha gũka kũnyitana na tigiti wa Azimio we aprefaire gũthiĩ kũrũgama gĩturwa kĩa Westlands na nĩ kũragĩũkire kũhinga tondũ rĩu ũmũthĩ ũyũ nĩ tũrakĩmenya mũndũ ũgwĩtwo Tim Wanyonyi no ararũgama na tigiti wa ODM kũrĩa Westlands thengia ya gũkorwo nĩ kũrekĩtwo nominations cia Westlands gatonye na mwanake wĩtagwo Mike Gumo akaheo tigiti ũcio na agĩtuĩka nĩwe warĩ mũhotani koguo kwĩna maũndũ maingĩ mũno maragĩkĩka na nĩ kaũndũ kagĩrĩirwo nĩ kũrorwo kĩama gitũ gĩa chama cha kazi ũmũthĩ ũgatonya no ngwĩre mũthenya wa rũciũ nĩ tũga present candidates 231 kũrĩ IEBC tondũ rũciũ nĩguo deadline ya ciama gũsubmit candidates a iturwa cia MCA MP governor well no maũndũ ma kĩama ndiũ nĩ maũndũ marĩkũ hihi arutĩte milioni 10 no ũkorwo qualification arutĩte milioni 1 hihi ĩno nĩ stand ĩngĩheanwo hihi nĩ SG wa kĩama kana nĩ party leader tondũ ndũngĩmenya nĩ qualifications irĩkũ citanekĩka na no ihe maũndũ andũ matendaga ku expose mũno o ta ũrĩa ũtangĩthi kũrĩa Jubilee mararĩgire kũhe Gatia nĩkĩ tondũ ndũĩ nĩ maũndũ marĩkũ hihi mũtaratara-inĩ ũcio wothe angĩkorwo ndanakorwo akinyanĩria no tondũ nĩ aragĩthire igoti-inĩ hihi gatagatĩ ka case icio ciothe agĩpresent case yake na kĩama gĩgĩthi gwĩtetera nĩ tũkũmenya ũma wa ũhoro ũcio harĩa tũgũkĩmenya ũma no wega kũgweta tuge mateta maya nĩ maingĩha mũno kĩama-inĩ kĩanyu well nĩ ciama ciothe mateta ma andũ gũthiorwo na andũ gwĩtio mbeca makĩria nĩ maingĩha mũno ciama iria ingĩ nĩ ndĩraigua tigiti nĩ woyo no ndirĩ ndĩraigua atĩ anga nĩ twarĩhire mbeca tũgĩcoka tũgĩthiorwo anyway well ũgĩcoka kũririkana thutha ũcio nĩ kũririkana nĩ kwarĩ na case nyingĩ mũno gwatuĩkaga atĩ governor fulani nĩ arĩha mirioni ta 50 nĩgetha anengerwo tigiti na ndĩarĩ kĩama gitũ ũkaiguaga kwĩ kũndũ ma MP meragwo igĩrĩra mbeca nĩgetha wĩke koguo nĩ ciama nyingĩ na nĩ mathĩna ma ciama ciothe nene tondũ twama tũnini rĩ tũtirakoragwo na mathĩna macio tondũ ona tigiti cio citirakoragwo kama kĩo specific jiguaga mũndũ era waigĩrĩre no tũtigwo gĩkĩgweta mheshimiwa waiga atĩ harĩa Pangani nĩ hararĩragwo mũno kũu nĩ kwenda kũigua maũndũ maku marĩa woni waku wĩgiĩ nominations na tũrĩ o hau ha maithori rĩ ndũkĩongerere Jagua na wongerere Alfred Ketel ũrĩa ũrahotanĩte na tigiti ũrerwo Dekune onarero aga dekune aga hena ũndũ wa Kipsigis na Nandi rĩu rĩ la tũngiuga rĩ no tuge multiparty kana ciama nyingĩ cirarĩ on trial na ngaigua kĩeha mũno tondũ tuge atĩrĩrĩ na thengi nĩ ndĩona andũ ta Ngiwa Sako manja me hamwe na Warũkana na Wang'eri othe manja twĩ hamwe na Kĩwarirũ Sako icio nĩ iria cikoragwo kũrĩa gwitũ na maina wa matatũ no ũranjĩra me Ngiwa nĩ matũthikĩrĩria mũno ngwendaga kuuga atĩrĩ gatonye kĩama kĩa UDA no kĩo kĩama kĩrathire full blast ya nomination Kenya yothe iria thĩinĩ wa county 38 iria cirarĩ kuo na no gwĩre twathire police station yothe na gũtirĩ kĩndũ ũrĩ wona kĩega ta mũndũ ahotetwo fairly na rĩkĩro igua gwitũ gũtirĩ kaso wagweta ithatũ tu gwitũ kaso ti ithatũ tu wagweta ya kite ya kũrĩa Nandi Hills wagweta ya Starehe anga no icio igĩrĩ tu cironeka cinene na Naivasha gwacokio gwĩcokerwo ũrĩa gwathire ũngĩrora gũkũ ũngĩ guothe tarũ mũrata wakwa wĩtagwo Kareri Jama eyumire maũndũ mothe athiĩ gatetera kĩama kĩa Jubilee ndikana nĩ wĩiro wake gĩkama mũraregire kũmũhe nomination kana nĩkĩ mũrarorire tondũ ndũrona kĩndũ kĩega opinion poll opinion poll ĩrĩkũ kĩrĩa ingiuga korwo andũ na ikĩo twaigagwo political party bill ĩno yahota gũcokia kũrĩa kwa dark ages ya Kanu kũrĩa freedom kĩrĩa andũ mataheagwo kamweke ga kwĩyarĩria hĩndĩ ĩyo nĩ DC waigaga gatonyo na raini yaku ĩgĩarĩ nyinyi
gwatuĩka nĩyo yahota na yakwa yuma nene ĩndĩ rĩguo gwathiaga na ndĩona ta tũcokete ũroigo nĩ mũnorongo indi kũno kama mũrongo nĩ mwega nĩ wonaga andũ mũrongo mũthomu nĩ maraga raini haha rĩ ũraheana kĩama gĩaku ta rĩu ithuĩ gwitũ andũ a UDA nĩ ũrona rĩu ona kinya ũrĩa tũracindana nake nĩ twanyitanire twacoka hamwe tondũ wa kĩ nĩ mwathire mũgĩsubjectwo kwĩ raia na mũkĩoka mweke tondũ andũ aingĩ mararũgamĩte na Jubilee marecirĩtie nĩ magathiĩ nomination-inĩ na korwo nĩ merĩtwo magathiĩ boardroom ona matingĩekĩrĩte billboard matingĩathiĩte kwĩ raia ndirarĩ twĩtĩkie na gĩkama tondũ nĩ njũĩ nĩ ũtaraga kĩama kĩu twarĩkio na tondũ twaimire nĩ gĩatũma andũ aingĩ marware mĩrimũ ya kwenyera thakame ya kũmaka tondũ ũtekũmenyekaga tigiti nĩ ũkaneo rũciũ tuge njĩra ĩyo tũrathomire ti njĩra njega ona nini ona gũtuĩka gwitũ UDA nĩ kwaya na tũmathĩna tũnini twĩrĩ tũtatũ ũguo nomination citũ tuge tũrekire ta ABC atĩ polling station yothe nĩ kwahingũrirwo na gũikio kura na andũ makĩigua ũũ nĩwe twathura ona gũtuĩka ta napu yarĩ nyinyi no andũ nĩ mane democracy tondũ rĩu ũngĩrora andũ ta Costani makuhĩrĩirie mũnene ũguo kada DP nĩ maherire na maherio Ketel na turete na maretekera ũyũ tiga Alfred ũyũ ũngĩ Charles na andũ aingĩ okay ũngĩthiĩ ũguo no tuge mũndũ ta Kamanda arĩ mũndũ mwakuhĩ mũno nĩ araikirio nja no tuge mũturi kĩgano nĩ araikirio nja no ũguo he ũguo waiga Kareri Njama koguo rĩ no rĩu ta mũndũ ta Kareri Njama rĩ nĩ angĩaheirwo kĩhoto gĩa rĩrĩ mathi kwĩre ũmenye Kareri Njama ũmenye atĩrĩrĩ arĩ almost kuheo kũrĩa kũngĩ gwake no akiuga nĩ ũndũ wa kwenda thirikari na nĩ ũndũ wa kwenda kĩama agĩstick na Jubilee kinya ndagĩka ya mũico no ũrĩa arogogirwo ndagĩka ya mũico so na njĩra ngũĩ ũroiga nomination icio cia watho ũyũ to review ũcio nĩ ũkwenda kũ review nĩguo andũ magathiĩ magaikia kura magakorwo mũndũ ũcio mũrathura rĩ nĩ mũkwambĩte kũmũtesti harĩa na mũkamũmenya tondũ mũndũ athurĩtwo aikĩtio nja na kura na ikĩrwo na gwitũ gũtirĩ na kĩrĩro kĩnene tondũ nĩ mũingĩ mũrathire no ti kĩnene ta gĩkĩ gĩa kwĩrwo atĩrĩrĩ atĩ gwĩ kũndũ kinya andũ mareragwo maikie nda nĩ ũrona ciringi ũrĩa nĩ ũrona ciringi ũrĩa mũndũ ũragwo atĩ kaĩtĩrwo kana ihendi he kũndũ kũrekagwo ũguo sawa gatũthiĩ gwĩkama no kĩrĩro nĩ kĩrĩro eke kwĩre kũhũrwo rithathi ĩmwe na kũhũrwo rithathi ithano no ndũ atĩrĩrĩ ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ twambĩrĩrie na kuga wa mbere ciama nĩ irĩ ene na nĩguo ndaigire last Tuesday tũkĩendaga kana tũtiende rĩu nĩ ũraigua chama cha kazi mwene nĩwe ũramenya nĩkĩ kĩrarĩa Wahome tucoke tũke twĩyũria atĩrĩrĩ wĩ wa constituency ĩrĩkũ bwana wĩ wa Kabete kwĩ mũndũ wabinganaga na mũndũ ũgwĩtwo mathukuru ndarabingwo tondũ nĩ mamenya tigiti nĩ wao nĩ twaragio ũhoro wa ma nĩ mamenyaga tigiti nĩ wao kesi ya Kabete nĩ different it is not different tarĩu ũmũthĩ rĩ kwĩna competitor thĩinĩ wa kĩama kĩ igũrũ nĩ tuge UDA igũrũ Kabete nĩguo no ena competitor wa ciama ingĩ kũu nĩ tondũ wa kĩ ndangĩendire mũndũ ũyũ ra compete nake ndangĩokire kwa UDA tondũ nĩ amenya direct tigiti nĩ wao twanjĩrĩrie na gacira kau we nĩ wabingĩtwo tondũ nawe rĩ ndwamenyaga tigiti nĩ waku direct you are not assured no nĩ kũrĩ andũ arĩa assured tarĩu gwitũ Gatanga rĩ wakiri mũrĩu ndarĩ na mũndũ ũramũbinga no ena andũ angĩ mararũgama kũ tondũ nĩ wanyita ona Gĩkũyũ the same koguo no kiugaga atĩ haro irathiĩ na mbere Jubilee ĩrarehire acio the haha ũkai tũcire na mũndũ akĩne ona ũcio ũretwo Kareri ekĩrwo mathabu make nĩonire na nĩmo kũrathiĩ na mbere ndamakĩigĩrĩrwo certificate yo metha igũrũ kwĩna itũmi iria ciatũmire ndamaigĩrĩrwo metha igũrũ kwĩna gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire wa mathukuru akorwo no kweo direct o ũrĩa nayo Jubilee ĩrekire mathabu mayo kĩama kĩrekaga mathabu makĩo ona chama cha kazi kĩraigĩrĩra mathabu metha igũrũ koguo nĩ tũtige kuona atĩ kĩama kĩrĩa kĩrekirio cianyu andũ arĩa maraheirwo direct nĩ aingĩ no ndũrĩ gũbingwo na niĩ ngaiga atĩ MCA rĩ nĩo mara subjectirwo kũrĩ mũingĩ very few MPs very few senators kana governor tũthiĩ Mount Kenya tũthiĩ kwa Mũthomi Njũkĩ nĩ arekire tũthiĩ Meru nĩ arekire tondũ nĩ kwao nĩ tũthiĩ Nyeri nĩ arekire
kundu kuria ngurekirwo no Nyandarua gutiri kundu gugurekirwo turekire kia governor no ni kirari uria kirarikaga na ni kioronire ucio ngi ni arekire uria ni muraikirie kura no ni kuri uria kiari kirike koguo ndirenda kuga atiriri ukihura kiama kiria kingi let us be genuine gwi ciama ciothe ati ciama ni iriene na ni iri favorite gutiri kundu gukaga favorite undu uria wagiriirwo undu uria riu urarehe thina thiini wa Jubilee niko ni kiundu kiu gia kuonekana kai gutarari na nomination ni mutaratara uria marahuthirire no ni mutaratara mwitikirie ni watho uria wavoteirwo thiini wa bunge koguo ndugiwa kikana ki na kiriro kia Njagua no undu umwe na kiriro kia Bahati na tondu Njagua ni aririre haria na akiguika mwaka wa kwanja twarokaga hau 2017 riu giake gia guthii kurira na haria Karen gitina iguika koguo undu uria toko ni menyerete kurira gakineo riu ndana kineo no page ngi magatheti-ini that is it tungicoka tuke guku Nairobi na uyu ni undu ona ongirora Roysambu mundu uria urekite campaign iria nene muno ndanahotana thiini wa UDA etagwo wa Njohi ni wamona niko kana kaufane na niko kare ina ngari iria nyingi muno no gatina hotana riu naku guku mucii wa Nairobi ta uhoro wigie governor ri from the word go kwari na fununu ino ni Azimio zone koguo kuri undu ugoka no we nawe tondu ni waumirire ri no you are not consulting anyone we muteti waimira kumira no ni kwari abotige no ni kwari na agreement atiriri guku ri most probably Raila na mundu witagwo president nio makauga uria gugathie no ukiuga atiriri reke ndiihurie no ko ni ngagia fiva nao no anyita no nio maratuirie uria gugathie na ni kwerikanite guku niguo gugathie no wetekera dictatorship ni iracoka thiini wa muno kiama kianyu kia uhoro uria wiho ni atiriri tondu iga thie wite Wanjiru keheri-ini umurie kana niwe watuire itua ria gutuika senator wa Nairobi. Okay, reke tuthi debate ya running mates no he point gikama oga oiga agikorwo kiama kia UDA ni oguo tukoetwo tukirwo nikio kiama kiria very popular gicioni kia Mount Kenya. There is no way itweheretie uhoro wa ati kurwira kiama. There is no way kiama kiria most popular kingigicoka gutuika ati gikuyu gutire mundu wenda atigiti ucio wa kiama kia UDA no mundu umwe ati ndabingirwo. There is no way gatanga kungituika gutire mundu wenda atigiti ucio. Actually kuria tungirare na ucindani munene ni kiama kia UDA to nikio muragitura gi popular no andu aria meragwo muthomi muge ikagia ritho na kabere andu ni marorire oro mbere makimenya uria karatemanwo koguo makimenya ona ndathi haria it is decided iyo no actually iyo no dictatorship ya ciama twaritie mari gutire mundu wagirio guka gubinga Kimani wa Icũng'wa ona gwitu gabete gutire mundu wagirio ndui wa maitho twaruthio na riu gwitu ri kana mwaka wira na riu korwo atiriri ta riu gwitu ri kwa andu ta 6 marugamitira Jubilee MP batina heo fair tondu riu metirwo makirwo ngora merirwo gwituka undu wina andu aingi iyo ndio turaiga atiriri tukirwira ciama ici nyingi ri kwari ati muingi ri ukaiga na ndi democracy riu ngiru turona democracy ndia huthika thiini wa niguo nani ndiroria democracy ndina huthika thiini wa ciama ciothe wa mathukuru aracagurirwo nu atarekera gibingo niguo ndiroria atiri aracagurirwo nu ahairwo direct tonda na bingo ani ndahairwo direct yes no o uria aya angi maraheo direct noguo araheirwo whichever the formula it was a direct Jubilee raida candidate atano gwitu yes, na maretwo keheri-ini na kuringana na watho ucio gatonyeri ni kuri kuiguithaniria ni kuri direct ni kuri interview na ni kuri ri irahuthikaga kundu kumwe itagwo universal no undu uria wiho ni atiriri mitaratara ria Jubilee irahuthirire ri kuheana direct nomination kana kuneana direct ticket ri no yo mitaratara ria irahuthirirwo ni UDA na no irahuthirwo ni chama cha kazi ona gire gatonye riri andu ari marihite mbeca iria ciria cia registration ni ballot ciagire goro ikani mathanduku mutarari kani ki no gwero ndo mweshimwa it would be very naive kwi mundu ungirecirie ati no akona fair chance guthi kuranira tigiti wa obunge mathera taru tha ici ri very naive taru tha ici ri mundu wothe muteti muge ni aroi mathira is done kia bari ni ballot ciragire kana ta Nyandarua uhoro uria wiho ni atiriri Jubilee uhoro uria wiho ni atiriri na taru ndia ndurama ona tiga kariria tangikwira ri
kuri uria maikarire thi magicira no riu mundu akiuma hau aheanaga story ingi no ni ari na a clear information no ni mari tebe cia registration na ucio ni uhoro wa ma na icio cia thondeka ballot na mathanduku tuiguithanie ni thina uroneka kuri ciama ciothe especially iria ciina competition. Agreed. That is it. That's a fair statement. Na ni twarikia hau twathie guku kwa Jumia weka shopping ya shilingi 699 guthie na iguru we ni urakorwo ukirehero kire wagura nginyagia o gwaku mucingira thiina wa app ino ya Jumia weka shopping yaku na uririkane ya mena mathogora mega biu no muno makiria agikorwo kire na app ino ingira thiina wa Play Store kana App Store ya thimu yaku ume download apps maga kuhuthiria maundu ma biashara. Atumia ni mararũmbũiyo na account iretwo Absa She Business Account. Eno na account ya guteithiria atumia gukorwo magikuria na gwitheremia gibiashara. Wina account na Absa no kenere unsecured business loans cia nginyagia ciringi milioni 10. Ni uraheo asset financing ya nginyagia 95% o hamwe na working capital. Mutaratara uyu wothe wa kujirukia biashara makoretwo makiwita pamoja tunawiri na Absa. Reka kiugo wezesha biashara. Message utume kule 22268 na Safaricom mena mutaratara wa gwitwo nyosha ciringi haha ni urakenera data makeria utekuriha mbeca makeria gaka ni kaundu kega muno kuri we muhuri wa biashara we ukoretwo gika maundu maingi thiini wa nenda ukwamukira up to 100% bonus ya data no mbeca ndukurihio makeria ndakwira mutaratara wa Safaricom makawita nyosha ciringi igira thimu-ini yaku hinya *544# wicagurire bundle area ukwenda kaundu karani mensi gucina ndagika twina kanona tutigana ko gatukari ve no wega kuga atire gatonye ati kana uraheagwo direct no warehire mbeca cia nomination. Yes icio arani medirona ka tutekona ihinda riega ria kumiaririria na tondu ya korwo iri o muoyo tugiuka bara the next time tondu mweri icio 13 itigakorwo ciakinya reke tumikie hau no wega kugweta ni ndona ngathiti imwe ikiuga aria marendekithio muno miaho-ini tofauti ndona inyui mwaho wanyu aheshimwa inyue muroiga ati giti giki kinio wa iguru iyo ni maoni ma Star ngathiti ya Star ndiwe ona wa iguru ti mwega no deputy president ukirora nenda-ini nenda yake ya Facebook muthenya wa irari ni taronanirie clearly the three top candidate ndigo ria muingi uroiga ndi mwena-ini wa muingi andu ni kakara cio marathaka ndi mwena-ini wa muingi president arahurirwo mbica ira na araciikira muno mena mundu gwitwo mheshimiwa riu urona wa iguru hatoshi koyo-ini arekira mundu wa iguru ni ararugama governor niwe candidate wa UDA of course ona kirugama governor ni sawa no riga atire to ni aragwitwo na ni ndona ugitetari no ambururuka muno niki gatuma todo already ni candidate wa UDA front runner kuria na campaign ciake ci in high gear andu aria ndirecireria hihi mararorwo tha ici hihi Rigathi Gachagua guku central kuria Embu twina mundu gwitwo speaker Justin Muturi kuguo wa iguru hau no iga ndungienda kuigua ora agikara uguo na meciria makwa hari acio atatu na ingiaga he mundu wa Mount Kenya hihi mundu gwitwo Musalia Mudavadi. Ni ndi na thina na ni ndona twina Kithure Kindiki kuma kuria Tharaka Waiguru wiritwo ha ndurete Waiguru iyo ni ya ngathiti Waiguru ri aketwo nyamu yake ya kuroga magavana gwendaga uguo tu atiriri ungiro andu ameirwo ungiro tu kurora Waiguru ni akwetwo akigwetwo riu muthathauri wa woteti ri mwi mundu rora harairu tutari mukiama uria ikamara hatuira laikeritho manjarara ungiro mundu tari warugameri ucio na possibility hatigiti aravai riu ungiro Kithure Kindiki hatigiti ararugama ungiro atu ko gwa gikama kiro gya cabinet it's not a guarantee Muturi umenye ni aragiukia gwito on board Mudavadi ndari na giti no menya Muturi arokire rugamite uguo wiki gutire kura arokire nayo Muturi ario ndandu ndungimuire umenye ni wa gatatu thiini wa guku ni wa gatatu giti gia kiri gia gatatu tuge atiriri ihinda ni riguka na andu ni mekumenya na ithuĩ tutirarora mwena ũrĩa ũngĩ maroka tondũ ndĩrona Sabina ndaigua no arerirwo kũrĩa kwanyu ndirarora mathakaru ndaigua na Gideon ni arauka arĩo picha-inĩ ya kwa Azimio no tũgũthiĩ tũkĩroraga maũndũ ũrĩa marathi no rĩu thaa ici ithuĩ nĩ twambĩte kwamba tondũ nĩ twamenya nomination no nginya nĩ cingĩarehire utiganu hanini ni kwamba kuiguithania andu othe matanahotwo niguo running mate ri ndakio twina andu atatu sawa reke tugikinyia ona ndinjo ngikimwigwe hau ndinjo no aheo tondu ndonire report yanyu ya thiri ya analysis ya mwikite na ndinde ekuheo tondu ati he is very compatible
with the candidate uguo ni kuga ati kaundu karia angirwo riu ni aroneka arehe youth ndu urendo kiro kaundu karia angirwo no kuga yes katonyo menye youth ni mena kura nyingi he's a yes man na ni very attractive anyway katorikira kama ndaiga atiriri andu aria twina studio muthenya wa muthe ithuothe ni tuhanaine gutiri mundu ungikwira running mate wa Ruto no gutiri na hatie mundu ungikwira running mate wa Raila no tondu ni tuhetwo uhoti o guthathaura uria ungituika ri mamatige guikia wa iguru nja tondu there is a high likelihood if Karua becomes the deputy president of Raila there is a high likelihood mundu witagwo wa iguru no aigirirwo metha iguru ni tondu wa kuonania appeal ya atumia riu koguo matikamu dismiss no riu kwao gukiri na variety aria angi mangituika ni mathie gutwira for us it is very easy. It is not easy. Kama ingekuwa easy ingekuwa sorry nijaririe githweri korwo ni undu urari muhuthu muno gatonyeri ingirari ta 2017 in fact twatwarire maritwa ma running mate hindi no turetio tondu ni kwamenyekaga Uhuru akarugama nau riu angikorwo ni very easy ri murakirega kunini munyakora twiragwo UDA ri munyakora twiragwo UDA thiini wa running mate ri ati gwitu uhoro uraima mwena umwe decision ya mwena no gukwanyu kwa Azimio kwena ona kana ni yume miena 10 kana ni yume mwena umwe kana iri ri mwena ucio mweroima ri gutire mwahu unimite korwo ni muhuthuri mungiri nake metha iguru kindu mwena kio githina Azimio mwena ucio mweroiga mutigwete presidential candidate wanyu ndari na control ya maundu handu hangi ara control na hau yes uguo niguo mwendaga muingi wa Mount Kenya tondu inyuĩ mwena ũhũthũ nĩ mũtigwete na ũhoro ũraima handũ hamwe kiumbe gatonye ngĩrĩkia nĩ atĩrĩrĩ whether it is Kenya Kwanza kana Azimio hakwa kiumbe ta gĩkama ningĩenda mũndũ ũraima Mount Kenya na kwa Azimio wakwa wa mbere gukorwo ari mathakarwo angikorwo ni nie ndirorio woni wakwa na Kenya Kwanza nie wakwa wa mbere ni wa iguru aya twakinyia hau twambe wena idenda jenda niki wa iguru ametosha atiriri ni twa wira uria arutire mwega hindi ya minister mathangiheo ni ukamurutira ngufia tunakura sawa na mbere ni twarikia wa iguru arikia wira wa kurekeria nyaga no tutugatire ina haya office ni twarikia tiga kurega wa iguru we mheshimiwa Timoru ni twakinyia bara hau